Mendaga na njagi ũyũ nĩarĩ kĩrabu. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mathiko ma mũriũ wa mwonjoria John Ngugi, atongoria aya maugĩte ngayũkano cia kĩndũire, kĩndini na kĩũteti nĩ icokagia bũrũri na thutha na kũgiria matũra makũre na ũguo mũingĩ wagĩrĩirwo gwĩthema kũingĩrio gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Sisi sote tuishi kama jamii moja, tuishi kama ndugu, tuwe na uhuru wa kutembea mahali popote, kufanya biashara na mtu yoyote na kuishi na watu wowote, kwa sababu sisi sote ni Wakenya. Na saa ingine tukikaa hapa tunapata maneno, oh, watu wa kule pwani wako vile hawapendi hivi. Hapana, sisi tunapendana na ndugu zetu wote ambao wako kule, tunaishi nao kwa amani. Gavana wa Taita Taveta Granton Samboja augĩte ngiri cia thayũ nĩ irehete ũthiũ mwerũ bũrũri-inĩ na ciagĩrĩirwo kũrĩmĩrwo makĩria. Tumuunge Rais Uhuru Kenyatta na zile ajenda zake Big Four. Na leo imejidhihirisha hapa na tuko na bado tutaendelea kushikana namna hiyo. Ningĩ atongoria aya nĩ morĩtie a Kenya kũnyita guoko mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nditi-inĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.